Gũkorwo wĩ mũhonoku ti kuga atĩ ikeno ndũbatiĩ gũkena. Rĩu kũhonoka ti kũrutwo ciĩga iria Ngai aheanire. Ya ndĩrenda kuga kũhonoka ti kũhakũrwo. Rĩu rĩ wakĩhakũrwo nũ na Jehova aigaga we ũthe ũrĩa ũkũhota tondũ nĩ hinya akũhete. Bata waku nĩ ũhote gũtoria ũndũ ũcio. Ũthe ũrĩa ũkũhota. Rĩu nĩ gũtha. Hatikorwo hena thĩna ũngĩ. Nĩ harĩ mahĩtia ma kũmbana? Nĩ kũringanaga na ũrombana nĩkĩ. Na gĩtũmi gĩa kũmbana nĩ kĩĩ? Ũguo rĩ, nĩ kũrĩ mahĩtia mangĩrwo nĩ ma kũmbana, tondũ kũrĩ kũmbana gwa gũtũrĩka, ĩ ũgĩtũrĩke. No nĩ kũrĩ kũmbana ũkona rĩngĩ ndũigagwo wega nĩ mũtumia, rĩngĩ nĩ akũhĩngĩcaga ũũ, rĩngĩ agũtwaraga ũũ, na nĩ wonire ũngĩ wa gũgũcuhĩrĩra wega. In fact, Rĩu- rĩu nĩ rĩu we kũringana nawe ũcio ũcio rĩu ndareka ũru. Ah, ũcio ndareka ũru angĩkorwo ndahetwo ũndũ wa kũiganĩra gwake rĩ, nĩaragirwo nĩ ombane. Enda kũmbana nĩ ombane. Nĩ ombane tu tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo ndaronera thayũ gwake rĩ, egũkĩonera kũ kũngĩ? Reke ombane. Yes. Mwoyani kĩrĩra nĩokire. Nĩ ndĩkuo. Na ndirĩ na ũru. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, rĩu Yes. rĩu ta rĩu kwa mũhiano rĩ, ta rĩu we rĩ kwa mũguo wĩ bishop rĩ, Yes. Ũngĩthiĩ ũtũngana rĩngĩ rĩngĩ mũtumia akwe nĩarenda ũmũteithĩrĩrie rĩ, nĩarenda mwana rĩ, nĩ ũbatiĩ kũmuma mbegũ? Rĩu rĩ, no ndĩmume tondũ no ndĩmũhe mbegũ ngũrũ. Ndahota kũmũhe mbegũ ĩtarĩ na ĩtarĩ ĩtarĩ nginyanĩru wega, rĩngĩ ciana ihohe, na nĩkĩo ona ciana Atĩ cia thikũ ciana ici- ihohe. Ĩ, ũkona kĩmũndũ kĩhana ũguo ta itumbĩ, tondũ nyamũ ĩyo nĩ hohu, rĩu nĩ yarutithirio wĩra tene. Yes. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70%, we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promito. Thank you very much. Ndakũgeithia mũrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thabarĩ itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũkoretwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya marigũ ũrĩa mũkĩrĩ mweko ĩmwe kumagia mwaka wa Golden Palm. Ngwĩraga Golden Palm nĩ kũndũ kwega mũno gĩũka ũhurũke na family na arata aku na ũrĩũka wone maũndũ marĩa tũkwĩraga. It's a beautiful place. Nĩ ũrĩũka wone tũmaũndũ tũrĩa tũkwĩraga wone atĩ ti itherũ gũkũ nĩ kũndũ kwega. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ moko makĩrĩa thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family, the only family with positive vibes. Tũheaga mũndũ mweke wa kwĩyaria na kwĩitũrũra, na mũndũ akaheana rũgano rwake kũringana na ũrĩa angĩona kwagĩrĩire, na akaheana rũgano rwake na njĩra ĩrĩa we mwene angĩenda. Ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere gũkũwicĩra Merry Christmas na Happy New Year 2026, na twakwĩra Ngai akũrathime na gwĩke wega mũno na no gũkwagĩra. Karibu sana, thank you very much. Ũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Twĩna Pastor Karanja in the house. Ũrarĩ ũhoro waku? Nĩ mwega. Mwathani arogocwo. Ameni. Ĩĩ. Ĩni. Ũrĩ okuo wega? Ndĩ okuo na ũru. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngai nĩ akũmenyereire? Wega mũno. Ndiagũtigĩte ũgĩthiĩ na mũtirima ka wambĩrĩrie gũthiĩ na mũtirima? Ĩĩ, ĩtagwo mĩthĩgi ĩno. Ĩĩ. Ĩĩ. Ta woe ũyũ nĩ mũthĩgi wa kĩ? Ũyũ nĩ mũthĩgi wa gũtuĩka mũtungatĩri. Ĩĩ. Ndĩrarĩ pastor no rĩu ndĩ kĩrathi kĩa bishop. Na nĩkĩo Watuĩkire gĩtũmĩte bishop rĩ? Ngue mũthĩgi ũcio. Rĩu nĩ kũrĩ na mathĩna makoraga andũ a Ngai. Rĩu rĩ, wa mbere nĩ njũĩ rita rĩa mbere Pastor Karanja gũka haha, ũyũ nĩwe mũtungatĩri kana nĩwe bishop ũrĩa wĩna atumia makĩria ya 81. Na nĩ oka haha ũguo. Ĩĩ nĩguo. Na ndahoragia mwaki. Aca. Ĩĩ. Ũngĩhoria mwaki rĩ, ndũngĩhota gũtũra bũrũri ũyũ. Nĩ ũndũ matukũ nĩ makoragwo me makereke. O mũndũ nĩ arĩ matukũ make ma gũtũra. Kwĩ andũ maigaga 70, angĩ nĩ mathiaga mĩaka 100, kwĩ mathiaga mĩaka 2, ona thikũ. Rĩu niĩ nĩ nduĩkanĩtie 50 na ũguo no thiĩte bũrũri-inĩ ũyũ. Yes. Ndũgĩtũgeithie harĩa ũguo nĩgetha mwĩrori akĩmenye. Nĩ ngwenda kũgeithia athikĩrĩria othe arĩa mangĩkorwo magĩtũthikĩrĩria. Rĩu tũrĩ gũkũ Golden Palm na nĩ ngenete mũno nĩ kwerokamwo nĩ Mr. Ngugi Karanja hapa, na nĩ tũraria nĩ tondũ wa gũkũrania. Ndĩna thayũ wa Ithe witũ Ngai na ndĩna gĩkeno kĩiganu nĩ tondũ wa Ngai. Ngai witũ amũrathime na akĩmwĩka wega athikĩrĩria. Hena mũndũ ũngĩciria hihi mũtungatĩri ũyũ wĩna atumia aingĩ na Bibilia ndĩtĩkĩrĩte atumia mũtungatĩri ũkorwo na atumia aingĩ rĩ, karĩ mũtungatĩri waku? Rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, mahinda marĩa twaragia twaugaga ndakwĩrire wega mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa ndũrĩte, atumia 81 nĩo makoretwo makomeire gĩthũri gĩakwa. No nĩ atĩ marigĩrĩrio kuma o nini njũkĩte ũguo, ngĩrigĩrĩria o kũhũmũka, tondũ mũndũ nĩ ahũmũkaga agĩkũra agĩikara ta mũthuri. Nĩkĩo rĩu ndĩ mũthuri ndagĩka ici. No rĩu arĩa me mũciĩ thaa ici nĩ atumia igana? Nĩ erĩ, hatirĩ ũngĩ. Na kanitha gagwĩtĩkĩria ũkorwo wĩna atumia erĩ? Rĩu rĩ, nĩ gũkũringana na mũtũrĩre na mũikarĩre. Ĩĩ. Tondũ kĩheo kĩrĩa Ngai aheaga mũndũ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩmwe Jesu Kristo atwarirwo mũtumia wahĩtĩtie, na rĩrĩa atwarirwo mũtumia ũcio wahĩtĩtie atĩ nĩ atharia, amarorire akĩona ta matarĩ akinyu wega, magĩkĩmwĩra nĩ mamũnyita agĩtharia, no nake akĩmera ũndũ ũmwe tu, akĩandĩka na kĩara akĩmera ũrĩa ũtarĩ ehia nĩ ambĩrĩrie kuoya ihiga amũikĩrie. Acio magĩkĩũra. Rĩu gũgĩkinya hĩndĩ ĩngĩ ningĩ agĩkĩũrio, harĩ na mũtumia wahikĩtio nĩ athuri 7, na makĩona wega bado makore mamũrie kĩũria. Hĩndĩ ĩrĩa amacokeirie amerire wega mũno, inyuĩ nĩ mũrenda kũmenya ũrĩa wona kwario kũgwathio igũrũ agakorwo e mũtumia wao. Jesu Kristo akĩmarora akĩmera, rĩu inyuĩ rĩ, mũtiramenya ũrĩa mũroiga, nĩ amu igũrũ gũtirĩ kũhikania. Koguo andũ no mahikanĩirie gũkũ. Rĩu andũ gũkũ nĩkuo magũranaga, andũ gũkũ nĩkuo marĩaga wega, gũkũ nĩkuo kwĩ ikeno iria cia biũ. Kũrĩa igũrũ maũndũ marĩa twĩrĩirwo ti maũndũ marĩa mecirio nginya nĩ mũndũ, gwĩcirio nĩ mũndũ ũrĩa He handũ Bibilia ĩgirĩtie mũndũ kũgĩa atumia erĩ? Rĩu rĩ, nĩ kũrĩ ona hĩndĩ kũraragio thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, gũkoranio mũtumia ũmwe, erĩ, anga atatũ, anga ana. Rĩu gũkĩhĩtũkio mũconi na gũgĩtuĩka we no ũrĩa ũngĩhota, bata waku nĩ ũhote kũrĩithia na kũmenyerera atumia acio. Ya. Rĩu we gũtirĩ kĩndũ kĩũgirĩtie ũhikie atumia arĩa ũngĩenda? Nĩ gwĩkaga atĩrĩrĩ, bwana Ngũgĩ wa Karanja, nĩ kũrĩ ũndũ ũgĩaga maũndũ macio ma ũnini rĩ, nĩ ũcokaga kũrigĩrĩria ũrĩ mũthuri. Rĩu angĩkorwo niĩ ndahonokire Ndĩkĩrĩ mũthuri rĩ, andũ acio mangĩagire kũhĩtũkĩrwo nĩkĩ na ndiakĩrĩ mwĩtĩkia hĩndĩ ĩyo? Yes. Na ndũngĩmate tondũ atĩ nĩ Rĩu wahonoka. ndũngĩte tondũ nĩ wahonoka. Rĩu we nĩ ũrũmie Ngai waku. No na ũrũmie ũtungata ũyũ wa Ngai. Yes. Ngai agĩkũrathima wega akũhe tũbeca na tũmaũndũ twaku tũikare wega rĩ, no ũhikie mũtumia ũngĩ? Ndingĩtĩkĩra tondũ rĩu mĩaka ona nĩ ĩragĩthira. Nĩ angĩkorwo ũtarĩ na mĩaka no ũhikie ũngĩ? Ingĩkorwo itarĩ na mĩaka mĩingĩ, ĩĩ no ngũre ona hikie ingĩ. Ndĩna indo cia kũmahe rĩ, ndĩna o nini no ngũrane. Ĩĩ. Bishop witũ no ahikie atumia, ũngĩhikia ta igana? Ya, niĩ ona 10 rĩ, ndĩna hinya nĩ ngũhikia. Ona korwo ndĩ mũgũnda mũnene ũkinyĩtie ĩka 50 rĩ. Ũngĩhikia atumia igana? Ingĩhikia atumia, rĩu ingĩmũtarĩra o mũtumia ĩka ĩka. Ũguo ona atumia 50 nĩ ngũhikia nĩgetha mũndũ athiĩ na ĩka. No nĩ gwa kũrerera twana. Koguo ũrenda kuga mũndũ ũrĩa ũtahikanĩtie ongerere mũtumia? Rĩu ona matirahota arĩa menao. Rĩu ũcio nĩguo thĩna. Rĩu ona ũrĩa ũmwe rĩ, nĩ ararema mũndũ. That means ningĩ nĩ kũrĩ kũrera. Ũngĩrera ningĩ ciana ikinye. Kwanja ithuĩ ta rĩu ithuĩ arũme twĩna thĩna mũingĩ mũno bwana Ngũgĩ. Na thĩna witũ nĩ ũmwe. We nĩ ũrehinyania ũkarera ciana ũkarera ũkarera ikakinya hĩndĩ. Ciathoma na cieka maũndũ macio mangĩ rĩu nĩ cia nyina. Rĩu we rĩ, ũrĩgĩũkaga ũkahakwo irio mĩnuka, ũkerwo tondũ nĩ ũrakĩrĩire ũratũhe thĩna wa kĩ. Kwĩna angĩ nao matinyuaga, ona matiĩkaga maũndũ moru na nĩ ahonoku. No mĩciĩ yao nĩ ĩragĩikarĩka. Kagũtarũrĩte ta thitima. Nĩ kũhonoka. Tondũ ndũngĩrũa, ndũngĩaria ũru, tondũ wĩ mũhonoku nĩ ũgũtwarwo kwĩ mũtungatĩri ũrutwo kanitha-inĩ. Rĩu mĩciĩ ĩgathũka mũno na ĩgathũka makĩria. Yes. Njũrie, rĩu koguo gũkorwo wĩ mũhonoku ti kuga atĩ ikeno ndũbatiĩ gũkena. Rĩu kũhonoka ti kũrutwo ciĩga iria Ngai aheanire. Yaani ũrenda kuga kũhonoka ti kũhakũrwo? Rĩu rĩ, wakĩhakũrwo nũ? Na Jehova aigaga we ũthe ũrĩa ũkũhota, tondũ nĩ hinya akũhete. Bata waku nĩ ũhote gũtoria ũndũ ũcio. Ũthe ũrĩa ũkũhota. Rĩu nĩ gũtha. Hatikorwo hena thĩna ũngĩ. Nĩ harĩ mahĩtia ma kũmbana? Nĩ kũringanaga na ũrombana nĩkĩ. Na gĩtũmi gĩa kũmbana nĩ kĩ. Ũguo rĩ, nĩ kũrĩ mahĩtia mangĩrwo nĩ ma kũmbana, tondũ kũrĩ kũmbana gwa gũtũrĩka. Ĩ ũgĩtũrĩke. No nĩ kũrĩ kũmbana ũkona rĩngĩ ndũigagwo wega nĩ mũtumia, rĩngĩ nĩ akũhĩngĩcaga ũũ, rĩngĩ agũtwaraga ũũ. Na nĩ wonire ũngĩ wa gũgũcuhĩrĩra wega. In fact, Rĩu rĩu we kũringana nawe ũcio ũcio rĩu ndareka ũru. Ah, ũcio ndareka ũru angĩkorwo ndahetwo ũndũ wa kũiganĩra gwake rĩ, nĩaragirwo nĩ ombane. Enda kũmbana nĩ ombane. Nĩ ombane tu tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo ndaronera thayũ gwake rĩ, egũkĩonera kũ kũngĩ? Reke ombane. Yes. Mwoyani kĩrĩra nĩokire. Ndĩ kuo. Na ndirĩ na ũru. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, rĩu rĩu ta rĩu kwa mũhiano rĩ, ta rĩu we rĩ kwa mũguo wĩ bishop rĩ, ũngĩthiĩ ũtũngana rĩngĩ rĩngĩ mũtumia akwĩre nĩarenda ũmũteithĩrĩrie rĩ, nĩarenda mwana rĩ, nĩ ũbatiĩ kũmuma mbegũ? Rĩu rĩ, no ndĩmume tondũ no ndĩmũhe mbegũ ngũrũ. No kũmũhe mbegũ ĩtarĩ na ĩtarĩ ĩtarĩ nginyanĩru wega, rĩngĩ ciana ihohe. Na nĩkĩo ona ciana Atĩ cia ciana thikũ ici- ihohe. Ĩ, ũkona kĩmũndũ kĩhana ũguo ta itumbĩ. Tondũ nyamũ ĩyo nĩ hohu, rĩu nĩ yarutithirio wĩra tene. Yes. Ĩ, no korwo wĩ mũnini no ũmũhe mbegũ. Wega. Ndĩna hinya. Wega biũ. No rĩu ndĩnjũrĩtwo nĩ hinya rĩ, ngũgĩka atĩa? Andũ megũkĩũria rĩu bishop ũyũ rĩ, nĩ wa kanitha yaku nĩ kanitha ya ma? Rĩu rĩ, ndĩkĩrĩ ya ma nĩkĩ? Ndĩkĩrĩ ya ma nĩkĩ? Ĩtagwo atĩa? Rĩu rĩ, mbere hĩndĩ ĩrĩa twarĩ tũkĩambĩrĩria rĩ, ndarĩ wa kanitha wetagwo Holy Ghost World Center. Ũmũthĩ ndĩrathoma na kanitha wĩtagwo Kenya Israel Church of East Africa. Ũguo nĩ ingĩenda gũtũmwo nja hũrĩrwo mũhũri ndathiĩ. Ti ta ũrĩa tũrathakagĩra gũkũ Rĩu we gatagatĩ. wĩ igũrũ rĩu. Rĩu ndĩ na hau igũrũ. Na ũyũ ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ funny, ũyũ ndĩrarutire njera. Ona before ũkinyĩte hau ũguo njũria atĩrĩrĩ. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ. Ũria. Andũ maroria atĩrĩrĩ, rĩu rĩ kanitha wĩna acirika makumaga thutha? Magũkĩaga gũkorwo nĩ kuo nĩkĩ? Na ndĩna atungatĩri arĩa tũtungataga nao, na ndirĩ thĩna nao tondũ ndingĩkĩaganaga. Niĩ nĩ kwaria ndĩraria Ta ũhoro wa life. mũtungatĩri waku ũngĩtũngana anyitĩtwo nĩ ombanĩte ũngĩka atĩa? Ingĩmwĩra athiĩ na mbere na kũmbana, tondũ rĩrĩ, ũndũ ũcio nĩwe wekire, ti kũringĩrĩrio aringĩrĩirio. Nĩ ombane. Ũhoro ũhana ũguo brother. Yes. Ũhana ũguo. Ndũngĩmũgiria? Rĩu rĩ, mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũgima. Hĩndĩ ĩrĩa warĩ mwana wekaga ta mwana, Ũkĩneneha ũgĩka tondũ mũgima angĩkorwo nĩ ũrona biũ nĩ ũbatiĩ gwĩka ũguo rĩ, niĩ kwanja ũngĩhe gĩtũmi kĩiganu kĩa wĩke ũguo rĩ, niĩ ndingĩkũria kĩũria kĩrĩkũ? Ta rĩu ũreciria atumia matigĩtwo igana ndigwa? Ta rĩu kanitha ũrĩa tũrutanaga wahota gũkora atumia a ndigwa kĩbaũ, aya angĩ othe mena, mena, mena athuri. Na niĩ nĩ njugaga wega mũno ona ngĩhunjia, ngera mũtumia wakwa ndĩ kanitha-inĩ, ũririkane wega mũno gũkũ kwĩna atumia matarĩ athuri, ũguo ũgĩthiĩ kũmera atĩ nĩ ndĩrakũreheire nyama ndĩ mũthuriguo, ũkaririkanaga onake no ende nyama, na hatirĩ handũ atangĩndegera ndĩmũhe nyama. Na we no ũmũhe? Ĩĩ nĩ ngũmũhe nyama ona korwo ndigũgĩthiĩ nake ndĩkĩmwĩre gĩthiĩ ũkĩrĩe kanyama ĩ nĩgetha ũtige gũgĩtĩrwo nĩ ũrĩa no nawe rĩ. Cokia guoko. Ĩĩ guoko guoko ndũĩ guoko kwa mũtumia gũcokio rĩ ũngĩgacokia guoko oĩ no mĩtugo ĩyo. No ũmenye kwĩ andũ a bata mũno, kwĩ mĩtugo ĩyo ũtangĩka, no he mũtumia ũrehaga gĩcunjĩ kĩa Ngai nyũmba-inĩ ya Ngai. Mũndũ mũrathime mũno kũringana na ũrĩa wamũteithia. Rĩu tiga maũndũ marĩkũ macio. No andũ aingĩ arĩa anini, ta rĩu korwo ndĩ o mũtungatĩri mũnini rĩ, ngatho ti ingĩ cia mũndũ wa nja nĩ icio. Ũrũme kanyamũ. Rĩu ũtamũre na wathaka ũkuĩre o hau. Akorwo no ũhiũhe ũhiũhĩrwo o handũ harĩkũ. Mũtiũke mũthikĩrĩria oro gũkũ. Rĩu kwa mũhiano rĩ, mũtumia mũtungatĩri waku angĩkorwo arenda kuongerera mũtumia ũngĩmwĩra atĩa? Nĩ gũkũringana na, na nĩkĩ gĩtũmi. Nĩ kũrĩ ũngĩrora na mũiguane na mũtumia. In fact ta thoma kĩrĩkanĩro wega wone. Hĩndĩ ĩrĩa Sarah onire Iburahimu ũrĩa maikara, na nĩma biũ gũtikoneka mwana ũngĩoneka kũu, amwĩrire oya mĩindi wanũre. Wona wanũra-rĩ, nĩwe wamwĩtĩkĩririe. That means ũngĩheo rũtha nĩ mũtumia waku nĩ rwega. Angĩkĩaga gũkũhe na acoke akũgirie mũrigo ũyũ-rĩ, ũgũgĩka atĩa brother? Nĩ wĩke atĩa? Ĩĩ. Nĩ ũhiki, nĩ ahikanie? Atĩrĩrĩ. No ũnyitithanie ũhiki ũcio? Ũrĩkũ? Ũcio. Mũtihe mbia. Akĩrĩ cio mwĩ nacio. Ona ingĩkĩaga kũmwĩkĩra gĩcũhĩ njoe mũthĩgi wakwa ndĩmũhoere. Ndĩmwĩre mũinũke mũgake mũciĩ. Nyonage gwa kũrĩa gũkĩhiũhire ũgĩka. We ndũkuona ta ũrahunjũria. Ũkahunjũria kũ? Mũndũ wa Ngai reke ngwĩre ũndũ ũmwe tu. Ma ona harĩa tũkinyĩte. Atumia arĩa mahikĩte nginya na kĩhiko kĩrĩa kĩega kĩrũmu manyarirĩte mĩciĩ ĩgathira brother. Na wathiĩ kwĩ mũtungatĩri akauga ndĩngwenda indo ici igaywo maita merĩ tondũ ena power ĩrĩa aheirwo nĩ kuohithanio. Tondũ nĩ kũrĩ mwĩhĩtwa na kĩhiko nĩ kwĩhĩtanĩra. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ mũthuri ũngĩ ndonete akiuga kĩhiko nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kwĩhĩtanĩra, nĩ mĩhĩtwa ĩgĩaga hau. Ũguo mĩhĩtwa yagĩa, ona mũngĩkana atĩa kana mwĩkane atĩa kana agũkore hau, ndangĩkwĩra uma ũthiĩ. Tondũ ena kĩhoto kĩrĩa ekũrũga, ekũrũgamia. Rĩu ona kaba mũndũ ũgũthera ngoro, akorwo nĩ kũgũrana ũkĩgũrane, ũhoro ũkorwo ũkĩrĩ mwega. Handũ ha gũgĩtindaga ũgĩthiĩ ũũ na ũũ na ũũ na ũũ. Yes. Koguo we ũngĩona handũ ha mũndũrũme gũtinda akĩiga ahiki na kũu ũguo kaba ahikanie. Yes. Ona nĩkĩo arũme aingĩ mareita. Tondũ wathiĩ werwo nĩ mũtumia ũrĩa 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 ũgwĩka ũgakĩgiĩka ũkagiĩka hakiri gũgakĩa. Gwakĩa mũthenya ũrĩa ũngĩ, gwakĩa mũthenya na nĩ ũthiaga kĩrabu kana nĩ ũthiaga harĩa hangĩ ũrona nĩ harĩ na ikeno. Wakĩona ũrĩa gũgĩikarire rĩ, wĩna ũhoti waku rĩ, gũkĩaga gũkĩũmbana nĩkĩ? Ona ndũrĩkorwo ona nĩ wagũranire. Yes. Ta rĩu we toguo we bishop no ũthiĩ ũguo wone kahiki karĩa nĩ kega. Nĩ nyonaga nĩ twega. Mũtino ũrĩa mũtino ũrĩa mũndũ wa Ngai ũgĩaga nĩ ũyũ. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtũrutaga kĩharo. Airĩtu arĩa akwa mahikĩtio na rĩu nĩ ahiku, ingĩthaka na mwana rĩu wa mwarĩ wakwa tondũ nĩo makĩrĩ size ĩrĩa rĩu thaka mũno, no ngorwo ngĩhĩtia tondũ ndĩhana ta ndĩrathiĩ na kĩ? Na gacũcũ. Na mũirĩtu, ĩĩ gacũcũ Kau gakwa, kau, ĩĩ. ĩĩ kau kau gakwa rĩu. No ndĩrenda gũkwĩra korwo nĩ ndarĩ mĩaka ya kĩbaũ hĩndĩ ĩyo ndoyaga ũyũ ngwĩraga makinye 81 ingĩhiũhĩtie mĩtĩ nginya ndagĩka ici ndingĩrahutĩka. Nĩ gũtamũra. Ngwĩraga niĩ gĩũthi kĩu nĩ kĩarĩ nĩ ta gũthomera na no kwaria tu. Ona ndarama yo yenyewe ĩkĩũmbanaga ndarama. Atĩa? Ĩĩ ĩkũmĩanũra ũkamĩanũra ũkamĩona igũrũ ũkamĩona igũrũ ũguo andũ makona ĩĩ. Wanamĩanũra ũkona mũhiki? Atĩ kĩ? Kaĩ atumia niĩ ndutĩte kũ? Ũrutĩte kũ? Ĩ ndarama-inĩ. Ingĩtua kuoya ndarama ũguo ndĩmĩringe ũguo itekũmĩringa mũno mathaa ma nginya kwenda gũkĩa gũkĩe. Na ndainũkaga nao na angĩ ngagaya. Koguo ona ndĩ nao Ahiki- no ahiki. rwĩmbo-inĩ. Ĩni, hĩndĩ ĩyo tũtioragio macakaya-inĩ. Ĩĩ. Matioragio. Ũguo no ndarama na gwatũranga ndarama ciothe. No we ũramenya ũratũra nĩ tondũ nĩ ũrenda mũndũ. Nĩ ndagocaga. Ndiratũra tondũ no ndarama tu ndĩrahũra ona mũrũri guo mwenyewe. Eh? Ah, ndingĩgũtiga. Nĩ ũgũthiĩ gũtamũra. Ah, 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 ah. Kĩ? Mũrigo mĩrigo ĩno yothe 81 rĩ, na githĩ to kũgerera kũu ngerereire ngagĩthiĩ ngagĩkora nĩ ndakĩgĩa na mũciĩ ndagĩkũra rĩu. Ĩni. Eh? No ũrĩ o mũhonoku. Aca. Hĩndĩ ĩyo ndanyua nginya bangi, niĩ ndanyuire bangi ndĩ standard one. Na nĩ ngwĩraga wega mũno. No na rĩu thaa ici rĩ ũraiga atĩrĩ ona thaa ici rĩ we ũgũiga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ũikarĩte wega rĩ we ndũkuona watamũra nĩ ũkũgwa. Mũndũ wa Ngai ingĩkorwo njikarĩte ngĩe na ithaka handũ ha ithaka icio cikorĩra cioywo ũrĩa ndĩrona cikĩoywo cia andũ arĩa matahotire atĩ atĩ wagĩre twana twĩrĩ ũkĩhinga narĩ korwo woete ũngĩ ũgagĩciara tũngĩ twĩrĩ na ũngĩ tũngĩ twĩrĩ ithaka icio itige gũkĩũra cikĩgaywo itige kuoywo nĩ andũ a ndũrĩrĩ. Rĩu we no wĩre mũthuri wĩ haha ũratwĩra angĩkorwo ena ũhoti nĩ wega ahikie mũtumia ũngĩ. Atĩrĩrĩ my brother, kwĩ indo ici cia thĩ ĩno itungatagwo mĩaka ithiĩte mũno ndakwĩra nĩ mĩaka 90 na nĩ na nĩ na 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 ona ndaingĩhia nĩ mĩaka 70 na rĩu mĩaka 45 nginya 50 nĩ ũrona mũndũ ũcio nĩ orirwo nĩ hinya na mĩrigo aiganĩtie ũguo kana aciarire kau mũtumia nĩ ũcio na nĩ amũremire rĩu e mĩhang'o-inĩ mũtumia ũcio na korwo aigaga ona korwo nĩ oĩ nĩ angĩagĩciarĩte ona akorwo no nja angĩkorwo ndangĩahotire kũmũhe mwana nĩgetha mahote kwaga gũte indo iria nja itige kwĩyoerwo nĩ ageni ũguo ũndũ ũcio ti mũũru. Ya atumia mangĩ angĩkorwo nĩ oiga mũtumia mũthuri akĩhikia atumia aingĩ mũthuri no akĩhikie no akorwo atumia aingĩ ona ti mũtumia ona ti niĩ ndĩroiga tondũ ona ona watho wa bũrũri wa Kenya rĩ ona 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 aithĩramu na arĩa angĩ no magũranaga na nĩwonaga mĩciĩ ĩyo yao nĩ marahota kũmĩtiuni wega thĩna witũ nĩ kũremwo nĩ gũtiuni mĩciĩ ĩyo no ũngĩkorwo wĩna hinya wa gũtiuni ndũkende gũikara ũguo thiĩ na mbere na ũhoro na maũndũ mothe no mekwagĩra gũtakĩrĩ ũndũ wĩna thĩna. Ndakwĩra andũ matiũkĩrigwo ũyũ nĩ bishop wa kanitha ĩrĩkũ ũyũ ũrera andũ mahikanie. Ta reke ngwĩre o ũguo marigagwo nĩ bishop wa mũthemba ũrĩkũ ona rĩu ndirathiĩ ona ndirakũra atĩ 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 njĩke ũndũ ũngĩ makereka ngwĩraga nĩ matatũ bwana Ngũgĩ ndaciarirwo nĩ mami ngĩaga gũkua ngĩũka ngĩrua ndiakuire ĩ tondũ no rita rĩa thakame ngĩgĩa mũciĩ makereka nĩ maigana ũtigĩtie rĩmwe rĩu nĩ gũkua kwĩna ũndũ ũngĩ brother rĩu ũtigĩtie gũkua no gũkua hatirĩ ũndũ ũngĩ ndigarĩtie nĩ ũkĩrĩ na mũciĩ nĩ wahĩtũkire mau mothe rĩu nĩ gũkua gũtigarĩte ĩĩ na no gũkua Ehe. ũhoro ũthire rĩu nĩ makanitha maigana ũkoragwo ũgĩtongoria makanitha nĩ maingĩ kwĩna kanitha nyingĩ Ĩĩ, kanitha irĩ kuo ona kũrĩa Nyanyuki nĩ kũrĩ ũke harĩa na Rumono nĩ ũgũkora kũndũ kũrahunjio kũu na nĩthiaga kũmarora na kũngĩhotekeka hihi no ndũgie mwaka kuo ũke ũkĩte ũke kũrĩa Makũyũ ũkĩte ũguo kanitha nĩ irakinya o makĩria makanitha 7. Ĩĩ nĩ wamũraga Ĩũ aca hena mwamũrani hena ona ũrĩa wĩkithagia kĩhiko no nĩ ngoragwo thuthurĩtie kĩmĩtambo bwana Ngũgĩ no wone mũndũ e mũru mũno na mũndũ ũraria ũru mũno no kwa Ngai raini ĩikũrũka ĩtagwo raini konto C line conto C na C rĩ nĩ hĩtũkĩte A na B ũgĩthiĩ C hena maigananu Ĩĩ. ĩ marĩa maragĩũka Ĩĩ. na icio matimenyaga Eh. na icio matikũranaga Ĩĩ. rĩu icio ingĩ cioya ũguo ndĩcione wega nĩ ngũkũhe ũhoro wacio wega Ĩĩ, rĩu we nĩ ũkũmenya mũkĩgĩ kana nĩ kĩega kana ti ĩni kĩega. haha nĩ hega kana haha ti hega ũguo na rĩrĩa ũrona tũkĩaria kũrĩ andũ mahũraga andũ arĩa angĩ mũno no kũhũra mũndũ ti ũhoro ta atĩ mũndũ ũcio ũrĩa aroiga ta rora ũrĩmĩre kohoro kau ũrĩa karathiĩ ũrore kana nĩ kega rĩu kĩũria kĩu kĩngĩ ngwenda gũkũria nĩ atĩrĩ ta rĩu we tondũ kĩrĩ mũthuri rĩ ndũkuona he handũ ũngĩthiĩ ũguo angĩkorwo nĩ harakundwo kanyamũ we no ũkunde nĩ gũkũringana he hĩndĩ twaragia tiribu ĩngĩ tũkĩrana wega mũno niĩ nĩ njiarĩte ciana cia airĩtu na anake na rĩrĩa ũthoni ũgoka gwakwa no ũkunde kamũratina rĩu ũkĩaga gũkunda ũkundĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ tondũ njũragia atĩrĩrĩ twakĩrĩ nawe mũndũ wa Ngai nĩ ũgũkunda ndĩrakũnengere hĩndĩ atĩa mũthuri niĩ nĩ ngwĩrathimĩra ciana ciakwa ũkunde mũratina tondũ tũcokete kũhĩtia kũnene mũno buratha ũroka kũreherwo indo cia mwarĩguo ũkera nĩ imba gũkundĩre gacohi na ũthoni wa mũgĩkũyũ nĩ nginya njohi na kila kitu nĩ ciũkaga kũu ũgakĩneana ũthamaki ũcio andũ aya mahĩtania mũthuri ũrĩa wa kũrathimire ciana agathiĩ kũgĩra mũirĩtu ũcio mahĩtania atĩ nĩ athiĩ kũmwarĩrĩria matanakinya mũciĩ akamba kũranĩra nake o bara Gũtamũra. Ĩĩ, onanĩra nake bara akamũrehe kwĩ mũrũguo kana kwa mwarĩguo akamũrehe. Ta njĩra atĩrĩrĩ, wetĩkĩrire nĩkĩ ũrathimwo? Niĩ ndingĩtĩkĩra ũndathimĩre mwana wakwa, niĩ nĩ ngwĩrathimĩra. Koguo nĩ ũgũkunda. Ah. Gacohi nĩ ũkũhemba. Atĩrĩrĩ, waga kũrathimĩra andũ aya rĩ, ũhoro ũcio rĩ, nĩ Andũ matigũgwĩta ha mũhunjia mbonoko ũtarĩ wa ma. Nĩ njega mbonoko tondũ ona arĩa ega rĩ manyuaga mehithĩte. Hingũrai ngoro ũgatiga kwĩhitha nyua. No niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ marũngo ma njohi. Twĩ hamwe? Nĩ ma wĩ mũhunjia ndũngĩkiumĩrĩra ũguo kĩrabu ũkiuge nĩ ciũke nĩ ciũke ũkĩinaga ũgĩkaga atĩa maũndũ maingĩ. No ndĩrenda gũkwĩra ũũ, andũ aingĩ ona makĩhonoka matikoragwo matiganĩte na njohi. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, moral authority rĩ, tondũ we nĩwe mũtongoria wa kanitha, ũkũhota kwĩra Akristiano atĩa matige matige kũmbana, na ũkũhota kũmera matige njohi angĩkorwo we icio nĩ ũrahũthĩra indo? Let me tell you, ona tũngĩtira tũkĩmera kana twĩke atĩa, ngoro ya mũndũ no ĩrĩka ũrĩa yagĩrĩire gwĩka. Koguo mũndũ agakwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ we nĩ mũhonoku makĩria, nona wahonoka mũno, ngwĩraga ũkue ũcoke ũthiage na igũrũ twakinya, no tũgakũingatithia rumu ĩyo ũgakorwo tũingĩre. Ũramera matu-inĩ ti kwanyu. Au, kũu reke ngwĩre matu-inĩ ona ndũra makaingĩra Bwana Ngũgĩ nĩ andũ ũtangĩciria ona ndũgĩ handũ ũngĩmekĩra mathabu arĩa magathiĩ igũrũ, tondũ arĩa moĩ ũhoro ũyũ wega na maugaga nĩ maũĩ makoragwo mahĩtĩtie njĩra ta kĩndũ kĩngĩ, makoragwo me kũndũ kũndũ ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga. Ĩĩ, ũkaguũrio andũ arĩa matarĩ kĩene, na andũ arĩa matarĩ kĩene rĩ nĩ arĩa ũiguaga maragia kĩũndũ tarĩ bogotharĩ. Ndiathomete wega no bogotharĩ rĩ nĩ kĩũndũ gĩtarereweka, mũndũ ũyũ araria kĩũndũ oro ũguo, na mũndũ ũcio waragia kĩũndũ oro ũguo brother, ũcio nĩwe ũkona Ngai, tondũ ngoro yake yaragia ĩthere ĩtherete. Twĩ hamwe? Ũguo nĩguo kũhana. Ĩĩ. Kũu andũ arĩa maraiga we mũhunjia fake ũngĩmera atĩa? Nĩ sawa, nĩ ngatuĩka mũndũ mwega hĩndĩ ĩrĩa ũkanjeherera gĩtĩ kĩu ũkoragwo nakĩo, njikarĩre kĩo we wehere. Na nĩ ũkamaka mũno ũkorete ngĩikarĩra gĩtĩ ta kĩu, we niĩ ndĩ fake, we ũrauga wĩ original. Na gũtirĩ mũndũ original na kũhonoka. Mũndũ wa Ngai, either ndĩ mũbicobu, either ndĩ kĩ, gũtirĩ original na kũhonoka. Kĩhonoko gĩtirĩ itherũ. Andũ nĩ matige gũthaka na kĩhonoko. Tondũ kũhonoka maũndũ marĩa kũgiragia, ona ndiũĩ ingĩkwĩra nĩ maũndũ. Ĩ mũndũ ũrĩa ũngiuga nĩ ũracambithia nyũmba ya athĩnjĩri Ngai. Rĩu athĩnjĩri Ngai mangiuga nĩ ndĩracambithia mekũnyingata thiĩ gwakwa hingũre kĩgongona, no kũrĩũkaga arĩa manyendete. Twĩ hamwe? Kuga nĩ ndĩracambithia rĩ, nĩ kuga niĩ ndĩbange na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũrata, either nĩ mũrogi kana nĩ mũici. Mũrogi ndakoragwo arĩ ũmwe, nĩ moyaine, aici nĩ moyaine, ona ithuĩ atungatĩri no tũyaine. Haya, atungatĩri manyuaga njohi? Atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, niĩ nĩ njeraga bũrũri, ona gũkũ tũrĩ nawe no njeraga bũrũri, na niĩ nĩ njũĩ wega biũ biũ 100% ũngĩ ĩ 100 ũngĩeheria atungatĩri 70 acio othe nĩ arebi. Atungatĩri 30 kana 20% acio nĩo matarĩ arebi, nao matarĩ arebi mĩtugo ĩrĩa makoragwo nayo ona ndũngĩenda kũmĩona. Terĩkũ nĩ mekũmbana? Atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, thĩinĩ wa kanitha Ngai no atũteithirie mũno. Kanitha ũrakora ciana iraciarwo cia anake ikorĩra, ciana cia airĩtu na manyina makaihũra kanitha, makaihũra kũ kũu kanitha. Wona gwatuĩka kanitha ũrorwo, ũrona percentage ĩrĩa nene nĩ airĩtu na atumia na mamu ao nĩo me kũu. Mũtungatĩri athuri marĩkia wĩra agathiĩ, agatigwo mũtungatĩri arĩ wika atungatĩre atumia acio, tondũ nginya baba wa ciana icio kanitha gũkinya ũguo amaheaga nginya mũhothi, thiĩi kanitha na nyũkwa niĩ ndĩthiĩre. Mũndũ ũcio akũnengere kĩ? Famĩlĩ yake. Akũnengere famĩlĩ yake, ũgũtwara kũ? Ũgwĩka atĩa rĩu? Na nĩ kũrĩ maraneana famĩlĩ ona maheana mũhothi no matinagũra irio. Brother, mũndũ ũcio tondũ nĩ atigwo mũtungatĩri no mũhoere rĩ, ũkũmwĩka atĩa? Mbere ũbatiĩ gwĩka atĩa? Kũmũgũrĩra irio. Yes. Ũmũgũrĩre irio thikũ ya mbere, thikũ ya kerĩ, thikũ ya gatatũ, nawe mũndũrũme, mũndũrũme nĩ aturagwo. Nĩ ũĩ ũguo? Mũndũrũme aturagwo nĩ ciringi yake kwanja akĩhe mũtumia mũno. Ona kaba mũnyue kĩrabu, nĩ tũranyuire 20. No wona wahe mũtumia kana mũirĩtu mbeca ũmũthĩ na rũciũ noke, ũcio nĩ mũkaguo direct. Nĩ Gũtakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Ai. Nĩ ũgũtamũra. Atĩrĩrĩ, agĩũka ũgũkĩmwĩka atĩa? Na ndũrĩ na anake kanitha-inĩ, mũndũ wa Ngai, ndũrĩ na kĩ. Ngai mwathani ĩra kanitha waku rĩu nĩ twaroga rĩu nĩ twaroga nĩ twaroga rĩu kũnjũra rĩu thĩ ĩno rĩu. Rĩu ngwaga gũtheka njĩke atĩa rĩu Ngai? Mũndũ, maũndũ nĩ maingĩ thĩ. Rĩu nĩ ngwenda gũka kanitha waku, rĩu ndetĩkĩra nĩ ngwenda gũka kũwona rĩu. Rĩu we ũke wone ũrĩa kũhana. Tene twarĩ na makũmbĩ ma Ngai. Mũtungatĩri agĩa kanitha akagĩa ikũmbĩ harĩa, mbembe cioka, mũgerio na kĩ, mboco kũu ciarĩ cia andũ arĩa a nyũmba ĩyo matehotete. Nona rĩu gũtirĩ makũmbĩ. Haya, mũtumia agĩũka akwĩre mũthuri wake nĩ ombanĩte nĩ arenda kuma kĩhiko-inĩ kĩu, ũngĩmũtara atĩa? Arombanire agĩka atĩa? Nĩkĩ arekĩte nĩgetha akombane? Nĩkĩ arekĩte? Haya. Ũranjĩra ndũgĩrĩre mũthuri, kaĩ atangĩnjĩra nĩgetha oime rĩ, ndineka ũrĩa arendaga atĩa? Haya, ĩ mũtumia rĩ, ĩ mũthuri agĩũka akwĩre mũthuri mũtumia wake nĩ arombirwo. Na nake ndakiremetwo nĩ ũhoro, ndathondeke na arĩmĩre wega, either ndaragũra irio kũndũ kũu kwĩna gathĩna keho, na nĩkĩo atangĩheo kĩrĩa arabatara kũu. Arabu no kũrĩ thĩna wa andũ, ithuĩ tũtihanaine. Ngwĩraga we ũrorite mũrigo ũkũreme, niĩ njũke hau ndĩkie gĩcigo. Rĩu thĩna wa arũme nĩ ũcio. Hiyo ndio shida ya wanaume. Ngai mwathani Jehova Jehova, we listen, we do not judge, we Ũmenye icio nĩ listen, we irio. don't judge. Icio nĩ irio. Ĩ. Na irio cia mbere harĩ mũndũ mũrũme nĩcio. Icio nĩ irio cia mbere. Mũndũ mũrũme nĩ atigaga irio ta ranji ĩyo twarĩa, akamba kuona mũrigo, agakira, ageciria ũhoro waguo. Ũngĩkona kwanja mũndũ mũrũme ũrarĩa na ndareciria ũhoro wa mũrigo, ena thĩna. Ũguo ambe icio nĩ irio cia mbere. Na mũndũ mũrũme nĩ okaga ona ahũniĩ, no mbere angĩũka ahagaĩte nĩ ũndũ wa irio icio, akoragwo ahana mũgũrũki. Na ũngĩona mũndũ ũtararũmbũyania na ũhoro ũcio atĩ aroka anga igagĩa anga atĩa anga atĩa anga atĩa anga atĩa anga akome rũciũ nĩ agathiĩ tene, ũcio nĩ ũrimũ. Arahũra ina nyĩmbo igĩrĩ cia kĩroho, ũcoke akorwo nĩ ũkũhũta ũheo irio, na mũtumia ũrĩkanĩtie nake nĩ ena indo ciothe, ũmũrĩkĩirie gĩothi kĩu nĩ ũguo. Mũthuri wa kanitha angĩrwo nĩ arombana, no ũmũingate kanitha? Ndakwĩra no ona ndingĩmũingata, na ndingĩmũingata tondũ mũndũ ũcio nĩ mũgima, ndakwĩra na hakiri na ndanombana tondũ ena ngoma, hena kĩũndũ kĩraingĩrire hau, kĩu nĩkĩo ingĩamba kũmenya nĩkĩĩ kĩraingĩrire. Ĩ mũtumia no ũmũingate? Onake ndingĩingata, nĩ ngwamba gũikara thĩ wega. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, bwana Ngũgĩ, ũndũ ũrĩa wĩ wa ma rĩ, wĩkĩrwo ũira nĩ andũ erĩ kana atatũ, na ona andũ makĩrana nĩ mahĩtia, namba ĩkũgaĩka. Koguo rĩ, namba ĩkũgaĩka andũ erĩ ana ũguo, kũgaya namba ĩrĩkũ ĩyo mekĩra ũira, nĩ ũbatiĩ gũtua cira ũcio na kĩhoto. No ithuĩ atungatĩri twareherwo nĩ gũcama, andũ aingĩ macamaga. Gũcama Kamwe tiga kũmaka, nĩ niĩ nawe na maũndũ mothe no megũthiĩ. Mũtuge ũkera mũcirika ũyũ atĩa? Kaĩ we agĩũka egwĩciragia oka kwĩ mũndũ ũrĩkũ? Arega gũthiĩ kwĩ mũtungati, kwĩ pastor mũtumia nĩkĩ amwĩre ũguo? Ta rĩu kwa mũhiano rĩ, mũcirika agĩũka akwĩra atĩ na rĩngĩ nĩ mũtumia akwĩra atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa nĩ athire nja ya bũrũri, na athiĩ nja ya bũrũri ngoretwo itarĩ na mũndũ ona tũkuona nake kĩmwĩrĩ. We ta mũtungatĩri ũngĩmũteithia atĩa? Kwĩna maita merĩ, kwĩna gũthiĩ kwa bũrũri na nĩ agoka na ndakuĩte, kwĩna gũthiĩ gwa kĩ? Kwa bũrũri. Na kũndũ gũkũ iguaga gũthiagwo bũrũri, he mũini wa rwĩmbo wĩrĩgĩte kũhurũka na ahurũke wega wĩtagwo Mũhĩko, oigĩte we ũngĩmĩra oime Kenya athiĩ bũrũri wa nanja nĩ wamũhĩngĩca mũno, na arahurũkire atarauma bũrũri wa Kenya nĩ tondũ wa ũrĩa ũrĩ mwega. Nĩ wona ũthiĩ bũrũri nja wa bũrũri, kwĩ andũ mathiaga mĩaka ĩno rĩu gũthiĩ na mbere, na rĩngĩ nĩ gũtuĩka citizen wa kũndũ, no watiga mũtumia gũkũ. Mũndũ wa Ngai, ithuĩ no tũgũtha. Njũria atĩrĩrĩ. Nĩkĩ? Mwĩrĩ ũyũ rĩ, no ũrĩa wa karĩ ũngĩ waheo mwerũ. Nĩkĩo rĩiga atĩrĩ, mũcirika ũyũ angĩũka, tuge mũcirika nĩoka kanitha gwaku na mũthuri wake nĩ athire nja ya bũrũri, koguo ona ndakoretwo akĩonana kĩmwĩrĩ, na nĩ arakwĩra nĩaigua mwĩrĩ nĩ ũrabatara kuonana kĩmwĩrĩ. Rĩu kwĩna arũme kũu buratha, na no njage kuonana nake nĩ tondũ nĩ ngũte gĩcunjĩ ye korwo wĩna ũhoti gĩcunjĩ kĩa Ngai. nĩ ũkũmũhe service, nĩ ũkũmũthondeka? Ĩyo rĩmwe no ĩreme tondũ ta no njage gũkinyũkithio niĩ nĩ andũ akwa twĩ hamwe, tondũ nĩ moĩ gĩũthi, no ndigũkũitha ta ũcio angĩũka ndindĩkane nake maica-inĩ no atuĩkire mũtumia. Koguo no tũindĩkane nake? Niĩ nĩ haragĩrĩria. Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ haragĩrĩria Java na nditeng'eraga, nditeng'agĩrĩra mũrigo ũcio tondũ nĩ wateng'ererwo. No mũhaka ũthondeke ũhoro wega, mũndũ wa Ngai. No ndigũ atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio ũkĩrĩ guo. Rĩu rĩ nĩ atĩ ũtagĩ ngũrani ya kũhonoka na kwaga kũhonoka nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũreka maũndũ oro marĩa andũ angĩ mareka rĩ, what is the difference? Let me tell you, kũhonoka ti kũrĩa andũ meciragia. Mũndũ wa Karanja, no wĩke andũ maũndũ ma ũtugi, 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 na ũkorwo wĩ mũru mũno, na we nĩwe Ngai onaga ũrĩ mwega. Ũguo kwĩna maũndũ maigana ndakwĩra, kũhonoka ti ithako rĩrĩa andũ mathakaga na ũrĩa maragia. Kũhonoka ũrĩa gũtanyagwo ũhoro wakuo na nĩ kũndũ tũtangĩgerereria. Tondũ kũhonoka kũrĩa original nĩ gwĩka atĩa? Kũhonoka, andũ moigaga nĩ ũtige njohi, ũtige maũndũ marĩa mothe moru, ũtharia ũcio ũrerwo na maũndũ macio mothe ma thigara na kĩ. Na tondũ thigara no wae kũnyua na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ rĩ, kũhonoka ti kũu. Korwo kũhonoka nĩ kũhonokagwo biũ, Jehova Ngai nĩ angĩeheririe o kĩga kĩga akĩhe wĩra wakĩo. Maitho mandeithagia kuona, matũ mandeithagia gũthikĩrĩria, moko me wĩra ũrĩa marutaga, na magũrũ. Nĩguo ũndũ ũcio ũtagwetagwo mũhithe rĩ, eh? Gatarĩ ũhoro mũritũ. Rĩu kĩga kĩu wĩra kĩrutaga kĩbatiĩ kũruta kwa ihinda rĩrĩkũ? Twarĩ thukuru, anga watuĩka adolescence, o hĩndĩ watuĩka adolescence, anga nĩ wahingũra, nĩ wathiĩ wĩra, mũrũme guo nĩ athiĩ kana mũtumia waku nĩ athiĩ mũrĩmo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ ũkũrutĩrwo kũ? Hii kazi itafanyiwa wapi? Rĩu rĩiga cionane. Atĩrĩrĩ, mũndũ nomo mĩaka 2, mũndũ nomo mĩaka 2 ĩno. He mũtumia wanjĩrire atĩ ahoirwo nĩ mũthuri wake mũbishopu, atĩ kĩrĩa gĩkĩũra, monthly period ĩkĩũra. Ngĩũria, kaĩ we wagũrũka nĩkĩ ũroiga ĩ nĩ ũĩ ĩngĩũra ĩikaraga mwĩrĩ, nĩ kĩndũ gĩkũrwaria kĩu? Eh? Njĩra atĩrĩrĩ, ti gũthiĩ, ti kũhoerwo ũgathiĩ, nĩ wĩbangaga, na no wega kwĩbanga. Kwĩra atĩa? Rĩu ndegũkĩamba gĩtheke, ndũĩ tũthimaga ngoma. Ĩ nĩguo, no ũkaigua ingĩra rĩmwe, ĩni nĩ ndĩbangaga. Wĩkĩbange. Nĩ akũbangire? Aca, no njũre mũno, tondũ rĩrĩ naniĩ ndĩ mũgitĩre, ndĩ mũrore, koguo ndũrĩ handũ ũngĩhota kuma kĩ. Haya, njũrie, hĩndĩ ĩrĩa mũkũnyitithania mwanake na mũirĩtu hikiri, no nginya makorwo e virgin? No ona kanitha cigĩcenjetie rĩu, kaĩ ona andũ a Catholic mataracenjirie maikara marona, ai, handũ haha rĩ, ndĩrĩkua gĩtahĩte mami na baba, ai, handũ haha rĩu kũragĩa na ũrutani ũngĩ, ũrutani nĩ gũkĩte maũndũ merũ. Ta rĩu we rĩ, no ũnyitithanie mwanake na mũirĩtu matarĩ virgin? Arĩkũ? No manyitithanie matarĩ virgin? We niĩ no ũndehere virgin ya andũ? Ithe tu wambe ũrore kana kĩndũ kĩu nĩ mũgateithania. Nĩkĩo no hiko irathira. Mũndũ wa kara ũrathiĩ kũgũra kĩndũ ũtarorete gĩake, kaĩ mũndũ mũkĩgu ũrenda atĩ kũgwa atĩ virgin, virgin nĩ kuga atĩ aya maratindĩkwo me 35 tirĩ virgin, ũtegũcoka haha ũtonete rũkũ. Nĩkuga atĩrĩrĩ, we rĩ, no encourage mwanake akĩhikania ambe Ũrore. ambe atamũre? Exactly, angalia hiyo ni nini. Bishofu. Yes, turore ũngĩ ingĩ kũnyitithania na nĩkĩo na karĩ mahiki maigana mathũkĩte, mũndũ atiga nĩ virgin, mũndũrũme ũyũ athiĩ akagũra irio. Hau, akekwo mathabu manene mũno, akuo nginya na maũndũ manene Icero mũno. rĩthire. Mũndũ wa Ngai. Haiya, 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 haiya. Ngai. Atĩ virgin nĩ ndũ icio. Akorwo nĩwenda twĩke ũhiki kanitha-inĩ, niĩ akorwo nĩ ũkũndehere mũndũ mũikaranie kana na mwana kana ndarĩ na nĩ mũirĩtu, angalia mzigo kama ni mzuri. Kama sio mzuri, wachana na hiyo mzigo, reke woyo nĩ ũrĩa mwene guo, tondũ kĩu nĩkĩo thĩna ũrĩa ũroka. Ĩĩ, marenda na kĩmera. Marenda na kĩmera, no ndĩrenda gũkwĩra mũthenya ũrĩa ũhiki ũcio ũgekwo, matiganaga kĩroko na mainũka okaga na mũcene wa mũthuri. Haha hatirĩ wĩra. Ona ndĩreciragia mũndũ ũyũ aranjoya tondũ wa ũrĩa akũrĩte, anga ndĩreciragia atĩ kĩ, tondũ ũkoragwo na mũhagayo ũguo ũthiaga ũteng'erete ũndũ-inĩ ũrĩkũ, handũ ũthondeke mũrigo wega na njĩra njega, ũhorerete, ũhorerete, ũrathiĩ ũrũgĩte. Ndũkĩgeria ingĩ mũno ngakĩhikania. Aca, ehe, mũndũ mwega nĩ mũndũ mwega, nĩ ũka kwĩrwo ti mũru. Rĩu ona ndũkegwatia nĩ ũrarorete. Ĩ rĩu nĩ matwĩgwatagia ithuĩ. No ndakwĩra mũndũ ũcio anga nĩ arĩ kĩ, ndĩna ũira mũiganu wa mũndũ wekire ũguo, mũndũ ndĩna thimũ yake ingĩhũrĩra ũguo. Kĩhiko kĩega biũ, ndagocaga ngathiĩ na igũrũ, no niĩ ndagocaga ngiugaga, Mwathani, rĩu ũkĩrore, tondũ handũ haha ndiona hagĩthiĩ. Wega tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩkĩ gĩkĩ mũndũ areka atĩa. Kawathiĩte ho. Tithie ti niĩ no ndamenyaga haha niĩ rĩ niĩ nĩ niĩ ndĩmarutaga na no ndĩroragĩra. Nĩ wĩra wa mũtungatĩri nĩ kũrĩithia, nĩkĩo etagwo mũrĩithi na ndarĩithagia mbũri. Mbũri nĩ nyũngũtũku, twĩtagwo tũrĩithagia tũgondu, no ndagĩka ici kanitha nĩ icenjetie, tũrarĩithia mbũri theri ciahũgia matũ ũguo irothĩra kũrĩa ikwenda. Koguo nĩ njũĩ kĩndũ kĩega na gũtarĩ. Rĩu thaa ici rĩu ndũngĩingata mwanake, ndũngĩingata mũndũ atĩ tondũ ndaneka kĩhiko e virgin. Atĩrĩrĩ, ũkai ũkai tũhoe, mũcoke mũcokanĩrĩrie indo. Tiga gũtinda ũkiuga atĩ ndekire kĩhiko atĩ kĩhiko atĩ gĩtheru. Kĩrĩkũ? Thĩ ĩno kĩhiko gĩtheru. Hau no akorwo Jesu nĩ ahikanirie. Akwĩra mĩaka 30 na ĩyo na ndehutĩirie mũndũ. No nĩ tũroraga rĩmwe tũkona, reke ndige gũkinyĩra hau tondũ atungatĩri nĩ hĩndĩ mekũhũra makĩria. Ĩ Paulo waregire kũhikania? Paulo oigire atĩrĩrĩ, maandĩko mega nĩ nyendaga gũikara ta ndĩ mũhakũre. Nĩguo maandĩko maigũ andũ matithomaga kũu. Ndiũĩ nĩguo herĩtwo. Ĩni njikaraga ta hakũrĩtwo. Njikaraga ta hakũrĩtwo. Agĩcoka agĩkira hĩndĩ ĩmwe akiuga atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ, owe nĩ nyenda gwĩka wega, nĩ nyenda gwĩka wega mũno na nĩ ngoraga ngoraga njĩkĩte wega mũno, no ndĩkoraga ndĩ ũru-inĩ. Atĩrĩrĩ mũndũ wa Karanja, nĩ ũru ũrĩkũ? Ndũranyua bangi, ndũranyua njohi, nĩ ũrahunjia injiri, no nĩ wĩkoraga wĩ waganu-inĩ. Ndĩkoraga ngoraga nĩ njĩkĩte wega, no ndĩkoraga nĩ waganu ũrĩkũ ũngĩ? Mũndũ wa Ngai angĩkorwo ndũrakĩnyua bangi na njohi. We kũringana na nĩ waganu ũrĩkũ? Ekoraga ho. Tondũ hatirĩ we ona korwo no we rĩ. No we nĩ gĩkĩratwo wongerere ciugo cia mwathani. Nĩ kuongerera tondũ rĩrĩ. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũhunjia. Ndanyuaga njohi, Ndanyuaga bangi, ndatharagia, na akoraga ekĩte wega biũ, no agutũkaga e waganu-inĩ. Nĩ Brother, gũtamũra. waganu ũrĩa wambaga gũka harĩ mũndũ mũrũme kana mũndũ wa nja, hatirĩ waganu ũngĩ wambaga gũka. Ona ũngĩkorwo ũnyuĩte na ũkarĩo nĩ njohi, na nĩ wĩkaga atĩ ũũ, wambaga gũkoma ũguo. Rĩu ũrotaga wĩ mũrigo igũrũ, rĩu ũkoragwo ũgĩtheka na mĩrĩngĩti. Ona na nĩ anake makomaga maikĩtie moko haha. Ũkoraga moko mau nĩ meherire na mũndũ ũcio nĩ arĩkĩtie ũhoro. Waganu ti ũngĩ ũngĩkora igũrũ rĩaguo. Rĩu nakuga Paũlũ nake nĩ atamũraga. Nĩkĩo ĩraga Ngai, nĩ ngoraga ndĩnjĩkĩte maũndũ mega, no ndĩkoraga kĩ? Ndeto icio iraria ti mũrũgamo wakwa niĩ. Na nĩho ũraigua akiuga atĩrĩrĩ. O maandĩko mau na ũrie wega ta akorwo ndirahĩtia. Na ndirahĩtia, akauga atĩrĩrĩ, nĩ nyendaga rĩmwe gũikara ta ndĩ kĩ? Mwakũre. Secondly, akiuga ndiendaga kũhinga arĩa tũkoragwo nao, nĩkĩo ndutaga wĩra wa njũa na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe, nĩgetha ndikae kũhinga andũ arĩa tũkoragwo, ndigagĩtindage kanitha-inĩ, ndĩmweteire mũhe icunjĩ. Nĩ batiĩ kuona wĩra bwana Ngũgĩ wa Karanja, nyone wĩra ndutage, nĩgetha kĩ? Ndikahĩnge arĩa ndĩratungatĩra. Ndikama, no rĩu atungatĩri arĩa rĩu nĩ tũikare kanitha-inĩ, tũreherwo, tũrĩe, tũrĩe nginyagia cikũmbĩ. Mĩgerio yothe ya athĩni arĩa twĩ nao. Waganu nĩ kĩ kũgiria wĩke waganu? Tondũ Nĩ arũme aigana kũrĩ mathiaga kanitha kũhoerwo? Arũme. Tondũ niĩ ndĩna thĩna mũingĩ kana wĩna thĩna mũingĩ rĩ, wĩyũmagia ta mũndũ mũrũme. Nĩguo. Ũkeyũmia ta kĩ? Mũtumia aremagwo nĩ kwĩyũmia. Ũguo twĩ kanitha itũ tũkoragwo nĩ atumia ta 200, arũme 5. Na arũme aya 5 ũkamera hatahataga Ngai. Rora rora Ngai na hau nja ũrĩa gũkĩhana na mũgĩkĩona nĩ kwahiũha. Ĩ mũkĩhe riboti. Arũme aya nĩ 5, na ona wamera makamate andũ aya matinina. Arũme, andũ nĩ Rĩu we no ũingĩrire mũgĩtuĩke 6. Nĩgetha mũkĩiyũrio bairũ. Jehova! Rĩu mwathani ndagwĩtĩkĩria kanitha ũyũ waku, rĩu nĩ ũkũnina, nĩ ũgũthira, nĩ ũgũthira. Kakwĩra kanitha, kanitha ti ĩmwe nĩ different. Rĩrĩa kwani ndĩ wa kanitha ũrĩkũ? Nawe kũrĩa kũngĩ, nawe kũrĩa kũngĩ. Ũkoywo wĩ ũmwe. No ũmenye nĩ kũrĩ gũcagũra. Rĩu we wĩ mũitĩrĩrie maguta wa Jehova? Kwanja maguta marĩa mega mũno, niĩ ndĩrutĩire ng'ondu icio igathĩnjwo, na nĩ ũĩ ng'ondu ti itherũ, ithuĩ tũtiamũranaga na maguta mangĩ. No mũhaka ũgũre ng'ondu ĩthĩnjwo ĩrutwo maguta, na nyama icio irĩo no ũcine mahĩndĩ macio tarĩ igongona rĩa thuri. Nĩkĩ? We kĩrathi kĩu wakinya nĩ ũthiĩ na mbere na gũthaitha Ngai. Ũguo magongona maitũ nĩ moru mũno. In fact ona ingĩruta kĩremba gĩkĩ rĩu ũguo rĩonekaga mĩtambo-inĩ wone ndaruta ũmenye ndagũrũka niĩ ndirĩ harĩa ndĩ tondũ igongona rĩu nĩ rĩarongoreirio na ndakwĩra hĩndĩ ĩyo ndatindĩkaga andũ wega biũ. Eh? Ũmũthĩ ingĩgwa ingĩkua ndĩ igũrũ wa mũndũ tondũ ingĩkorwo ndahana wa ngoma. Nĩ kũmũtindĩka. Rĩu ũrĩa ndutĩte Rĩu wĩra. rĩrĩa mũgũtindĩka nĩ mũrutaga kĩremba. Kĩremba ora kĩremba ona to mũhaka ũkome nakĩo. Ũgũtindĩka wega ũtarĩ. Bwana Ngũgĩ warĩkia gũkoma nĩ gũkua ũkuaga. Andũ nĩ matige gũtira makiuga atĩ anga iremba cia gwanga ciohwo rĩngĩ. Kĩremba gĩkĩ tikĩo ngeoha rũciũ. Ndĩrĩromba makĩria ndĩrĩ iremba makĩria ya 10. Na nĩ niĩ ndĩyohaga niĩ. Kĩroko ngathondeka ngoha. Tondũ ndũngĩikara kĩremba gĩkĩ atĩ nĩkĩo wohire. Nĩ ũgũkorwo wĩ mũndũ wĩna gĩko mũno. Andũ arĩa matacenjagia nĩ ũkĩmonaga bara makĩũrũra na tũkahu magĩtagia mboco makĩendagia. Kĩremba kĩagĩa gĩko gĩkagarũrwo kĩhana mũhũra atĩ ona akorwo nĩ mũndũ ũcio ũgwĩtĩte harĩa arehe ndũmĩrĩri gũkũ rĩ ndangĩrekwo nginya aingĩre ngĩti. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kwaga kũrora ũrĩa kũhana. Koguo kĩremba gĩkĩ niĩ ndĩyohi Ndĩyohire. Ndĩyohire. Na twĩtoro na mũtumia rĩ no mũhaka wĩbange. Ũgĩthiĩ kwĩgarira rĩ kĩremba nĩ kĩgũire. Akorwo nĩ ũkwendaga kwarahũra nyĩmbo icio cikĩarahũragwo rĩ rwĩmbo rũtanambĩrĩria rĩ ona ndũririkanaga kũrĩa kĩrĩ. Nĩ kũgwa. We rĩu nĩ gũtindĩka mũrigo kahora na ti na ihenya. Ti na ihenya. Ihenya rĩu mũkoragwo narĩo ihenya. Ihenya rĩa gũtwara kũ? Tũtũ nĩ tũirio ũrĩe kahora ũguo ndona warĩa karanji kahora. Ĩĩ ũkũrĩa kahora. Ũkamba kuma ũkagũthagũtha ũkamũria mwendwa wakwa no ũrakĩigua wega. Ũgathiĩ tu ũkahora rĩu ũgathiĩ ũkauma hanini ũkahũrahũrwo nĩ heho ningĩ ũgoka ũhana thitima. Ndagĩka ndagĩka ta ithaa rĩmwe one touch. Tigana macio mangĩ atĩ anga 10 anga athiaga kĩbaũ ũcio nĩ wana andũ makoragwo naguo. Ũcio tupu. Mwana mwana ona aciaragwo na kanyamũ kanini mũno. Kanini mũno ona to ũkorwo ona no ũkorwo ũtaingĩrĩte kuo ciarĩkia gũthiĩ ihĩkie irĩkie mathabu. That means kũu gũthiĩ kũingĩ rĩ kũu nĩ kwĩnogia na kwĩhĩngĩca. One. Mũndũ ũcio agakwĩra no nine wiki. Horerete oro harĩa. Nĩkĩo ũrona ũmara ũingĩhĩte ũguo. Nĩ kũrũgarũgagĩra mũithikiri puthu puthu. Ũcio ti mũithikiri. Nĩ kĩndũ kĩharĩragĩrio wega nĩ tondũ nĩ irio. Wĩ hamwe. Rĩu niĩ ndingĩenda kwamba kuma nja ta rĩu tondũ no gũthũke mũno. Rĩu rĩ waiga nĩ ũrarĩ njera. Wathire njera nĩkĩ? Rĩu mũndũ wa Ngai arũme rĩrĩa ũmonaga. Ona rĩu ũrona twĩ haha. Njera ĩingĩragwo kaũndũ very simple. Kaũndũ kaigana ũguo. Na gĩthomo kĩrĩa gĩthomagwo kũndũ kũu ti gĩa ithako. Ndaigua haha tũkĩambĩrĩria wanjũria ũhoro wa arũme. Ĩni, njera arũme nĩ mamamagĩrwo. Ĩni, ũgatuĩka mũtumia wa mũndũ mũrũme ũrĩa ũngĩ. Yes. Nĩ tondũ kĩ? Ũnyitirwo na tũndũ tũtarĩ nĩ kĩene. Kũndũ kũndũ kwa ndũnaigania irio. Anga nĩ wĩkire atĩa? Kũu nĩ kũrĩ maũndũ macio. Na ti atĩ nĩ kwĩrwo nĩ nginya kuona na maitho. Niĩ mwene. Nĩ wonaga arũme makĩonana kĩmwĩrĩ? Megũkĩaga kuonana nĩkĩ? Na mehitha mĩrĩngĩti-inĩ mũracoka kũigua ĩĩ kũrathire ĩĩ rĩu nĩ mbara theri. Koguo nĩ kũrĩ mĩtugo ĩyo. Njera kũingĩragwo kaũndũ very simple. We we ũranyitĩtwo njera nĩkĩ? Rĩu rĩ nĩ njũĩ andũ nĩ marĩ maũndũ maingĩ. Na ndĩrenda gũkwĩra mũndũ mũrũme nĩ wa matirũka maingĩ mũno. No noguo tũraria nawe haha, ũguo tũraria, ũguo tũraria. No nyume ũguo, ũguo thiĩte, mũndũ oe namba ya thimũ. Anjĩre nĩ ndona mwĩna bwana Ngũgĩ, na no nyende tũteithanie ũndũ mũna na mũna na mũna na mũna na mũna. Na nĩ ndona wĩ mũtungatĩri. Ndĩreta niĩ ndĩ mũtungatĩri rĩu. Wĩ bishofu? Ĩĩ na mũbishofu. Rĩu mũbishofu ũyũ akoneka no ahote kũingĩra andũ maigana ũna, andũ maigana ũna moke. Rĩu ngwĩciria mũndũ ũcio watũmire nyingĩre kũu no ta kũnyona anyonete hihi mĩtambo-inĩ akĩhũrĩra kĩ. Na tũgĩikara ihinda inene mũno tũrĩ ũrata, ũrata mwega, ũrata mwega mũno. No mbeca iria ndaingĩrire njera nĩ tondũ wa mbia. Ndatũmĩirwo thimũ-inĩ yakwa nĩgetha iteithie mũndũ. No mũndũ ũrĩa wateithanagia akĩaga gũteithania. Koguo nũ wakorirwo nĩ mũrigo? Nĩ niĩ. Koguo mũrigo ũcio ũgĩũka na gũgĩkinya hĩndĩ nĩ ngũthiĩ kũ? Nĩ ngũthiĩ njera. Na niĩ ngiuga ndĩ mũndũ mũrũme, kwaya gũkorwo kwĩna ũndũ ũreka atĩa? Rĩu arĩa maheaga pole manjĩraga, ona Jusufu rĩ, arĩ kũu, ngamera we tiga kũhe wana. Ũhoro wa kũhe wana wa Jusufu rĩ, ona tũrainaga atĩrĩrĩ, nĩguo ndĩramũinagĩra. Tũrainaga atĩrĩrĩ, na nĩguo ona ũmũthĩ rũrainwo njera. Atĩ Paulo na Sila, tũrainaga mĩrango ĩkahingwo handũ hehingĩke rĩ, ĩkagĩa na wa gatatũ. Na hĩndĩ ĩyo ndĩmwĩtĩkĩtie mũno. Rĩu niĩ ngĩheo pole, atĩ Jusufu. Ririkana Jusufu. Da erirwo amamete ũguo tũraria. Tuma na topic yo hau mbere. Erirwo nĩ mũtumia wa mũthamaki, ndagũthaitha, ndĩrenda o kuonana nawe biũ. Na let me tell you, korwo nĩ to mũthĩ niĩ Korwo nĩwe Juthubu nĩ ũngĩatamũrire. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwanũra. Na kĩndũ kĩrĩa ingĩekire, ingĩahũthĩre style mũthamaki atarĩ ahũthĩra, na mũthamaki okerwo rĩu ũhorere mũndũ ũrĩa ti atĩ Jusufu ndangĩonire ũthamaki. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mũrata wa mwathani, niĩ nĩ gũtwara ingĩatwarire different ya ũrĩa gwĩkagwo. Kai. O gũcenjia tu katiba na wĩra ũyũ ũrĩa ngũũruta ndĩũrute, andora ũguo akagwa thĩ nĩ ũrĩa ringĩkĩte nĩ wendo ũcio. Ndarĩ na wendo mũiganu. Ũngĩona mũndũ ũrathiĩ kũgucia rĩu Jusufu, ngĩheo ũhoro wake ndĩmĩraga atĩrĩrĩ, ũcio na purpose ya gũthiĩ kũu, tondũ he kĩrĩa kĩamũtwarĩte kũu. Nona no niĩ rĩ, ndĩna gĩtũmi ona niĩ kĩiganu gĩa kũingĩra kũ. Rĩu we ũranyitĩtwo, ũrohirwo mĩeri mĩaka igana? Ĩĩ, ndĩrathire mwaka na mĩeri 4. Ũyũ ararĩ njera, by the way. Mwaka na mĩeri. Ararĩ atũrĩte njera. Ndĩrokire mweri wa 6, na rĩrĩa ngũkaga tũcemanie nawe nĩ ngũragio kana nĩ nguga ndĩrarĩ njega, ngwaga kuga ndĩrarĩ njega, tondũ tiribu ĩyo yothe tũtekĩte cũrĩ ithe to mũhaka ũnjũrie ndĩrarĩ kũ. Ndĩrohirwo na ndĩroimire mweri wa 6 twĩ hamwe, na maũndũ makwa mothe matirĩ maracoka nomo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Niĩ ndĩ ndereba, nĩ ndwarithagia ngari, no nyende wĩra, nĩ ngwenda kũruta irore hau nĩ nĩ ciakĩoirwo na nĩ hingĩrĩirio maũndũ ma kũhe ciana ciakwa. Ndũria atĩrĩ, acirika aku hĩndĩ ĩyo ũrohetwo maroigaga wĩkũ? Arĩ kũ? Acirika. Kũrĩ acirika ogĩ, acirika othe ti irimũ. Ona ndoima ndathire kũhunjia, tũkĩhunjia nao ona ũmũthĩ makĩnyitanyitĩrĩra mũno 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 mũno. No ndakwĩra, Paulo he handũ aragia koiga ndendaga nĩendaga kũruta wĩra na moko make nĩgetha ndakae kũhĩnga andũ ake. Koguo acirika akwa ona ndoima njera, kĩu nĩkĩo ndĩmahunjagĩria ona ũmũthĩ. Ũgĩthiĩ njera ndwarĩ bishop, wacoka ũkaha wĩ bishop? Ah, rĩu ona ũngĩrora ũnene ũrĩa ndĩ naguo rĩ, nĩ ũnene wa kũnjĩra atĩrĩrĩ, tungatĩra Ngai ũyũ tondũ nĩ gĩthomo ũrarĩ. Niĩ ndĩrarĩ gĩthomo, bwana Ngũgĩ, na njera ti kwega, mũtikerirĩrie njera. Ũrohetwo kũ? Ndohirwo Thĩka, ngĩthamio ngĩtwarwo Rũirũ. Ĩĩ. Rĩu ũtũrĩte Rũirũ? Rĩu ndĩratũraga Rũirũ. Kũu wa njera? Nĩ hunjĩtie Ngai mũno. Nĩ wahunjagĩria andũ kũu? Mũno. Mũno, no mũhaka ingĩra. Nĩ ũretĩkagĩrwo ikare na kĩremba? Kĩremba gĩtiĩkĩragwo tondũ nĩ ũkwĩita, tondũ gwĩ thĩna mũingĩ mũno. Ũguo niĩ ndetĩkĩririo nĩ ũndũ wa marũa ma kanitha gwĩkĩraga kũbia. Ũguo ndatũmĩrwo tũkũbia twĩrĩ tũtatũ ngĩreherwo nĩ mũtumia nĩgetha hotage gũcenjania. Ũguo niĩ ndĩrahunjagia njera wega biũ, kĩhunjio kĩega. No kũu gũtirĩ gũtamũrana? Mũndũ wa Ngai, ndakwĩra, kũrĩa njera kĩndũ gũtarĩ, kũrĩ arũme gũtirĩ mũtumia na kũrĩ atumia gũtirĩ mũndũrũme. Icio no icio indo iria gũtarĩ, maya mangĩ mothe nĩ ũkũhĩtũkĩra kũu, tondũ thĩ nĩ thĩ ĩno, ndirĩ ũndũ ũtekuona kũu. No mũtumia nawe mũtumia ndũkuona mũndũrũme, ũhoro ũhana ũguo. Na rĩu ngwende gũkwĩra No ũũ. He hĩndĩ kwarĩ na watho watuĩkĩte atĩ andũ arĩa mohetwo maheo mweke wa kuonana kĩmwĩrĩ na atumia ao, no uge hathiĩ ũguo? Ona ndĩrarĩ o kũu kwambĩte kũhĩtũkio, kũracoka kũrahĩtũkio ndĩ kũu. Let me tell you, niĩ ũndũ ũcio ndingĩũhĩtũkia. We ikara ũmĩirwo njera tondũ no wana wakire, tondũ mũtumia ũcio ũretia njera, mabandĩ marĩa me kũu membaga gũtuonera andũ acio, nĩ tondũ rĩrĩa ndĩrarĩ kuo atumia mewa kũndora no marahutagia itina, ngamĩra woi, ndũkaneane mũrigo. Ndũkaneane, ndũĩ nĩ niĩ njũĩ na nĩ tũrĩ tũthomaga kũrĩa. Andũ acio tũrahũragwo tũkĩragwo atĩrĩrĩ, mwatigire akanyu nao na njera, ũngĩthaka no ume ũragane, ume wĩke atĩa, ũragane. Ndakwĩra nĩ mwaka na mĩeri 4. Atumia acio rĩ, mararĩ nao? Atumia aku. Rĩu ũmenye kũrĩa tumaga tũkĩbundithagio ĩ ĩ ĩ, rĩu ũkaga na ngoma, ũgacoka ũgakora andũ arĩa wakora kũu ũrohetwo woka, ĩ wagĩtigire mũkaguo, ĩ tuonaga gũkũ mena ng'ania, ĩ nĩ atĩa ũtekũgera ngero. But let me tell you, mũndũ wothe ũtahonokete oka maita maingĩ no wone agĩcoka njera. No niĩ ndirĩ na ũhoro, tondũ na kana nĩ mũrathondekeire rĩ, ithe to indo ciakwa mũrakĩrorire rĩu, angĩkorwo ndanakĩũra rĩ, mũndũ wa Ngai rĩ, Na nĩ ũramũkorire rĩ. Ĩ rĩ, ona korwo no njĩrwo atĩ nĩ arathiaga na mũndũ, we nĩ ũrekire wega, tondũ nama nama ndũnareka gĩikaro gĩakwa gĩthũke. Rĩu ndoka na ũrimũ wa kĩ? Niĩ ona no ngũthikĩrĩrie, niĩ ndĩrekirwo wega, na tondũ nĩ andũ agima nĩ maraikarire mwaka na mĩeri 4 rĩ, nĩ akũrũ. Korwo niĩ ndĩrakoretwo ndahikania, niĩ mũtumia wakwa tũtingĩonana nake rĩngĩ. Nĩkĩ? Kũ kĩhiko kĩa Ũngĩakora rĩu? nĩ athire. Atĩ nĩ athire, arĩa othe tũrakoragwo nao rika rĩnini, gũtirĩ mũndũ ũrakorire mũka, arakorire ũcio aikirio nĩ neighbor. Rĩu nĩ mathame meherere. Ũcio arekirwo atĩa? Mĩaka ĩyo ũrona mĩnini matingĩkirĩrĩria. Mena gathĩna kekuo bũrũri-inĩ gataramenyeka ũrĩa karathiĩ. Mbonyitĩrĩre. Kũhana ũguo. Rĩu rĩ, rĩu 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 rĩ, ũrohirwo na ũrarĩkia kĩoho gĩaku? Wega. Wega biũ. No tondũ kaũndũ kau gatiarĩ kega ũguo wega mũno rĩ, nĩ ndarekirio mbere nĩ nyamũ ĩtagwo power of mercy ĩho yarekanirie ũguo ndarĩ wa mbere kũrekio. Rĩu koguo ndwarĩkirie mĩaka yaku? Ndinarĩkia. Warĩ wĩikare igana? Ndĩratigĩtie mĩeri ĩrĩ. Ndĩratigĩtie mĩeri ĩrĩ ndĩkie kĩoho. Ya, no ndĩrakĩohorirwo mbere. Na ndĩrakĩra Ngai no wega tondũ kiugo gĩake no gĩgũthiĩ na mbere. Ũracokire gũtuĩka bishop, watuĩkire bishop rĩ? O kũu. Wakunũrirwo kũ? O kũu. Nũ wagũkunũra? Kũu nĩ gũthomagwo. Kũu nĩ gũthomagwo. Akorwo ndakwĩra gwĩ kũndũ kũhunjagio Ngai nĩ njera. Karĩ we ũrekunũra nĩgetha ũtuĩke bishop? Ũragĩkunũrwo nĩ kũragwo na arĩa mathomeire toguo rĩu twĩ nawe haha, nĩ kũrĩ andũ arĩa marĩ kũu anene. Igongona rĩaku rĩa gũkunũrwo rĩarĩ kũ? Rĩkagĩrwo oro hau. Nĩ ũkaheo ũtungati na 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 ndĩrenda gũkwĩra nĩ Na nĩa maragũtungata, nĩa mareka ũguo? Nĩ kũrĩ avandi kana tũmetaga saa, avandi saa. Nĩ kũrĩ andũ mathomeire tu mathoma mauma thukuru makoragwo me Christian, andũ acio nĩ ahonoku. Wĩra wao nĩ kwamũrana? Wĩra wao ona nĩ maheanaga nginya indo cia kũhunjia ũgĩkorwo ndwarĩ handũ warĩ. Wathiĩ wathomera no mwaka ũinũke na kĩbandĩ gĩaku gĩa kũhunjia. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rĩu nĩwakunũrirwo, warĩ na igongona rĩa gũkunũrwo nĩgetha ũtuĩke bishop? Wĩtagwo ũkaheo maũndũ macio mothe kũringana na mĩtugo yaku. Njĩra ĩtagwo kurekebisa na na haki. Haki. Nĩwona? Koguo ũngĩrekebisa ũikare wega ona ũgĩthiĩ no makwĩraga hi na umefanya mzuri, usirudie makosa. Na haki ĩyo nĩyo twendaga thĩinĩ wa njera. Na woka wĩna haki ndũngĩhĩtĩria mũndũ na mũtingĩũranwo. Yes. Rĩu rĩ, waiga wĩ kũu njera nĩ wonete maũndũ marĩkũ ũronire wĩ kũu thĩinĩ tũtoĩ? Maũndũ nĩ maingĩ mũno. Na reke ngwĩre, angĩkorwo piũ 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 kũrĩ mũndũ ugaga atĩ yakĩirwo arũme, nĩ ũkamenya mũthenya ũmwe njera ndĩakĩirwo arũme. Yakĩirwo a? Ndũ. Nĩ kũu nĩ kwa ngoma. Kũu kũu nĩ caitani ũthamakaga. Kũu kwĩ cetani, waingĩra kũu ndũrĩ kĩhoto rĩngĩ. Ndũrĩ kĩhoto, ona ũngĩkua kana wĩ ũthiĩ kũu, we andũ anyu moke moyo. No ũngĩkorwo ũtandĩkĩte ũrĩa ũrakũiyĩra, ũkue, we ona no ũkũra. Koguo mũndũ andĩkagwo ũmwe tu. Ũrĩa ũrĩa ũkaneo we, either ũkue kana wage gũkua ume, ume na thayũ. No ũrekebise na ha? Ũrekebise na haki. Ũguo kũu ti kũndũ kwega ona hanini. Nĩ maũndũ maingĩ, maingĩ brother, maingĩ. Atĩrĩrĩ, kũu kwĩna andũ monanaga kĩmwĩrĩ arũme kwa arũme. Atĩrĩrĩ, Kũrathiĩ ũkerwo ũyũ nĩ atĩ mũtumia wa ũyũ, no ũcio nĩ mũtumia wa ũcio, no ũcio nĩ mũtumia wa ũcio. No maita maingĩ mũndũ ũcio nĩ amenyerire kaũndũ kau. Ũndũ ũcio mũndũ nderutagĩra njera. Ona gũkũ ũrona gũkũ tũraikara icagi-inĩ ici kũrĩ arũme o tũraonaga Nairobi nĩ ũgũkora mũndũrũme wohete njuĩrĩ kila kitu na maũndũ mothe na e hau eyendie we mwene ahike. Ũguo rĩ kũrĩa nakuo nĩguo kũhana. Na na especially ũngĩkorwo wĩ wendete nda mũno. Ng'aragu ũrĩa mũndũ arĩaga mũtu gũkũ gĩcagi ũkahũra andũ. Kũrĩa wĩtheme mũno kũrĩa. Tondũ? Ũndũ ũtegũkĩra irio icio na irio cia kũu nĩ thime. Na nĩ ũkũhũna. No rĩu angĩkorwo wĩ wa kũrĩa thani igĩrĩ ithatũ. Ũrutirwo thurarĩ tene. Ĩyo no mũhaka ũrute. Wende kana ndwende tondũ ng'aragu ĩrĩa nĩ ĩgũkũraga. No mũhaka ũngĩka mĩtugo ĩyo. No nawe. Nĩgetha wone gĩa kũrĩa. Nawe. Harĩa ũkũnyitĩrwo ũguo nĩ abandĩ. We ũthiaga mweri mũgima ũtarĩ wokĩra harĩa ũrĩ. Ũguo gũthiagwo na tũkamenya. Nĩ haro. Rĩmwe ona ndũgũkĩaria tondũ no ũkĩaria ũgĩitwo. Rĩu kũu nĩ mwendane ndugu na dada ũguo. Gũtirĩ mũndũ ũkĩaria arute thiri ya nyũmba. No ũkorwo wĩ mũndũ ũtarĩ na mũtwe. Ta rĩu we karumu karĩa mũraikara, mũraikara mũrĩ andũ aigana? Kũu andũ nĩ maikaraga aingĩ. Tũikaraga two, two fifteen, two twenty, two thirty. Nyũmba ĩmwe. Nĩ kũrĩ ward. Thĩinĩ wa njera rĩ, kũhana thibitarĩ. Kwĩ ward 1, ward 2, ward 3, ward 4. No ũthamio ward ĩno ũtwarwo ward ĩrĩa ĩngĩ. Tondũ acio nĩ arwaru makoragwo kũu. Gũtirĩ, nĩkĩo twĩtagwo wards. Ũguo mandagĩtarĩ nĩ ega. Na arabu njera wĩ muohe, wĩna kũngũrũ, kũngũrũ. Ndũrĩ ũndũ Kũngũrũ nĩ nguo icio cia gwĩkĩra? Ĩĩ, icio ciĩkĩragwo kũu. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩkwo ona atĩa. Thibitarĩ thutha wa mĩeri ĩmwe, wa wiki nĩ ũkũrorwo mĩrimũ ĩrĩa wothe wĩnaguo. Na ndũngĩinũka na mũrimũ ũũrute wĩ muohe njera ũinũkie gĩcagi. O angĩkorwo ũkũhũthĩra mirioni, thirikari nĩ ĩrũgamaga nawe. Ũguo ndũngĩkorwo wĩna mũrimũ njera ũngĩhonwo Ume naguo warĩkia kuohwo. Koguo nĩ wondi. Nĩ arwaru tũkoragwo nao kũndũ kũrĩkũ? Rĩu we rĩ, ũthiĩ ũkanyitithania mũndũ ũrĩa mũrĩkomaga nake? Euu, atĩ gũkoma. Hĩ, mũndũ wa Ngai, nĩ kũ gũkoma? Nĩ kũ gũkoma? Mũkomaga ngondoro ĩmwe andũ ikũmi. Na mũingĩranie mĩtwe na magũrũ. Na njera no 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 ũkorwo wĩ mwanake ũinũke ndũkagĩa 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 mwana. Tondũ kũhihinyagwo mĩrigo ĩhihinyagwo ũgokĩra ũguo ũkaigua nĩ ĩthire nda. Tondũ kũhihinyanĩtwo atĩa ti kwega. Ti kwega na andũ arĩa merigaga ndakwa nĩ arũme matige kũgweta kiugo kĩu ona hanini. Kũu ti kwa arũme, kũu nĩ kũru. Ũguo mahĩtia marũngwo ta mahĩtia, it is very dangerous. Koguo ti Rĩu kwega. andũ nĩkĩo niĩ na kĩũria gĩakwa nĩgetha tũrĩkĩrie acirika aku maraiga ũrohetwo nĩ waganu atĩa rĩ no megũgweterera. Ta reke ngwĩre kĩndũ kĩrĩa Ngai athĩte nĩ gĩake brother, gĩterethaga gĩgateretha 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 marigĩrĩrio no agakĩhanda. Koguo angĩkorwo mũcirika nĩ oĩ bata wa mũthĩnjĩri Ngai wake ndarĩ hĩndĩ angĩgũtiganĩria ona hanini, na nĩ oĩ kĩrĩa ekaga. Mũtungatĩri augaga ũũ, mana Ngai nĩ atwĩkagĩra, mũndũ ũcio ndangĩgũtirika ona ndangĩenda kũmenya kana ũrarĩ kuo tondũ ona ona nĩ kaba ũguo ndĩrathire bado no wega tondũ gĩthomo kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩ ona gĩa gũikara na andũ rĩ gĩtikĩrĩ igũrũ mũno kĩ hau igũrũ mũno ũguo ndĩ mũndũ ũthomete maũndũ maingĩ na mega mangĩteithia andũ koguo mũcirika ndangĩkorwo na thĩna nani na ndarĩ na mbara. Rĩu rĩ nĩ ũkĩharĩirie kũhunjia kiugo kĩa Ngai? Kiugo kĩa Ngai rĩu ndagĩka-inĩ ici ndĩgĩtwarĩte mũno na nĩ ngĩgeranĩtie nakĩo biũ o nginya kĩagĩrĩre ũguo ndĩ Na harĩa. rĩu kuma mĩeri ĩno ĩtandatũ kuma ũrĩa wokire ndũrecirĩtie nĩ no tuonane ko taranjĩraga. Rĩu ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ bani nĩ wamenya ona thimũ nĩ ndagũrĩte thimũ njega ĩ ici cia kĩrĩu kũhutia ũguo ona ndiũĩ kũ yagerire kũ ndakoretwo ndagĩa gathimũ ka ngiri mĩrongo ya kinya o ĩrĩ ũguo no ndirĩ rĩu ndĩna thimũ ĩngĩ haha nini koguo thimũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarutaga tũratathi twakwa harĩa njigaga namba nĩho niĩ ndĩrakuoneire hĩndĩ ndĩragĩkũringĩra ndĩragĩkwĩra thimũ nĩ ndakorire yaheanwo ĩrĩa ndarĩ nayo. Yaheirwo ũ? Yaheirwo mũtumia mũtumia itoĩ ka ndaragia gĩkũyũ ngwĩciria nĩ mũkabira. Nũ waheanire? Yakĩheanirwo nĩ Safaricom after gũikara thutha wa mĩeri ĩtandatũ yathira rĩ ngĩkora yaheanwo ũguo ngĩ replace na ĩngĩ. Yes. Okay. Rĩu thank you karibu sana thĩinĩ wa wa gũkũ ũguo na pole sana nĩ tondũ ũguo kwahanĩkire. No ngĩoka mbeca ciothe nĩ ũrakĩrĩhire? Mbeca rĩu ndirakĩrĩhire njera. Warĩkia kuohwo ũhoro ũcio ũthiragĩra hau. Kaĩ ciarĩ cigana? Ciarĩ ngiri mĩrongo kenda na mĩrongo kenda rĩu na magana matano marĩa Mĩaka ngiri 90 ciatũma wohwo njera? Ti 90 ona ciringi ithano no cikuohithie njera. Ko tahetwo bodi ya gũkũruta? Aca, kĩoho ũrĩa gĩokire rĩ gĩokire double, gĩokire kĩoho gĩkĩ na gĩkĩ tondũ ciarĩ ta kaũntĩ igĩrĩ, ya mbere ya kana ya kerĩ itamenyaga nĩ kaũntĩ cia kĩ no ndathiĩ njera rĩ ndiragĩthomire ndirakĩmenya meaning ya kaũntĩ ĩmwe nĩ kĩ, ya kerĩ, ya gatatũ ũguo. Koguo rĩ, bũndi ona ĩheanĩtwo rĩ nĩ kwageretio nĩ andũ aitũ na gũkĩrema, ngĩkĩmera tiganai naniĩ rekei njikare gũkũ. Ũguo nĩ mageretie gũkĩrema. Yes. Rĩu wĩ gũkũ? Rĩu ndĩ gũkũ. Yeah. Ũhunjie injiri. Ũhunjie injiri na ndute wĩra. Yeah. Haya, ciugo ciaku cia mũico nĩkĩ ũkwĩra andũ atĩ ũhoro wĩgiĩ ũhonokio nĩgetha tũrĩkĩrĩrie? Rĩu nguga angĩkorwo biũ mũndũ nĩ aramenya ũtungati ũrĩa ahetwo nĩ Ngai. Ndikwamba kũgweta kũhonoka tondũ ndĩrakwĩra kũhonoka nĩ different mũno na ũtungata. Kũhonoka, kũhonoka ti ithako. Ndĩrenda kuga mũndũ ũrĩa ũhetwo ũtungati nĩ Ngai, o ũrĩa Ngai amũhete ũtungata ũhana. Ndũĩ we wĩ mũtungatĩri na ndũĩ? We. Niĩ ndĩ mũtungatĩri? We wĩ mũtungatĩri na ndũĩ? Rĩu ona waigua ũkiuga ũrĩa ugaga kana andũ makiuga ũrĩa maugaga rĩ, ririkanaga wega ũtungati ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai nĩguo ũtũmĩte ũrũgame ũguo ũrũgamĩte. Na niĩ nguga mũndũ wothe wĩtĩtwo e mũtungati wa ũndũ ũrĩa ekaga, awĩke na hinya nĩ amu matukũ nĩ magoka aremwo nĩ gwĩka ũndũ ũrĩkũ? Aremwo nĩ gwĩka ũndũ ũcio. Na tũkũngũiye Ngai nĩgetha twĩke maũndũ mega. Yes. Mũndũ angĩenda gũkinyana na namba angĩgũkinyana namba ĩrĩkũ? Namba ĩrĩa ndĩ nayo nĩ 07 16 877 521. Mũndũ angĩenda gũkinyana na mũndũ no wende ka M-Pesa kana? M-Pesa ĩĩ. Mũndũ marũgame na kĩgongona. Especially ona ona no mambe matigane na kĩgongona kĩna mwene nĩ Ngai. Mambe marũgame nawe. Reke twarie ũma ũrĩa wĩho. Kĩgongona kĩrũgamagio nĩ Ngai we mwene. Niĩ ingĩenda kũrũgama njoke wĩra-inĩ ndutage wĩra tondũ kothi yakwa nĩ ndereba Na kweheria indo icio irore icio nĩ citwaragwo kũrĩa ndĩcieherie nyingĩre wĩra-inĩ gũkũ kũngĩ tũtikũgiana. Kĩgongona gĩkũrũgamio nĩ andũ a Ngai na Ngai we mwene, nĩ tondũ ndakĩhunjia andũ makĩrehe nĩ megwaga kĩgongona. Rĩrĩa ngũbatara gwaka kĩgongona harĩa mũciĩ nĩ ndiuga kũrĩ mĩtambo-inĩ, no kwa ihinda rĩrĩ ũrĩa ũhinyĩrĩirie nĩ kweheria maũndũ macio, therie rĩtwa nĩgetha nyingĩre wĩra-inĩ. Yeah. Na ũkweheria atĩa? Nĩ ndĩrathiĩte kwĩ mũndũ ũrĩa ũrarĩ na kĩci yakwa na ndĩramwĩra nĩ ngwenda gũthera, ndĩrathiĩte nĩ ndĩronete wĩra no irore ciakorwo nĩ ikinyĩte ndĩrakĩmũkora, aranjĩra nĩ ekũmenya ũrĩa tũkũbangana njethe kĩndũ athiĩ kũrĩa headquarter nĩ tondũ na arore na kĩci na kũrĩa ndĩroheirwo meherie irore hote gũthiĩ na mbere. Yes. Gĩtũhoithie tũrĩkĩrĩrie. Ĩĩ. Tuoyaga guoko kwa ũrĩo na igũrũ tondũ Ona tũrĩ nĩ njũĩ. atungatĩri. Ĩni ũkĩrĩ mũthĩnjĩri na tũhoe. Rĩu Ngai mwene hinya wothe ningĩ mwene kĩrathimo, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi mũingĩ na ndũhiũhaga kũrakara, Ngai wa arĩa me muoyo, ihinda-inĩ rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ici nĩ tũrenda gũgũthaitha na gũgũkumia, twaya gũkorwo no twarie maũndũ mangĩtihia andũ aku Mwathani, marĩa Jehova Ngai mega mothe macokanĩrĩrie, tondũ tũtingĩaga ũndũ mwega twaria, na ũrĩa wothe tũngĩaria woneke wĩ mũgarũ nĩ andũ aku, ĩtĩkĩra kũũgarũra ũtuĩke mwega, nĩ amu thĩ ĩno Jehova Ngai nĩkuo tũrahĩtũka na no mũhaka tũhĩngĩcane na maũndũ maingĩ. Rĩu nĩ ndanengera na tabarĩra ĩno mbere-inĩ ciaku, ĩno ndungata yaku Ngũgĩ wa Karanja mũthamaki wa muoyo akoragwo akĩaria na andũ aku. Amwe nĩ mateithĩkaga mũno na njĩra ĩna kĩhoto na angĩ nĩ meyonagĩra maũndũ mega. Ona gũkũ tũrĩ Jehova Ngai mwene gĩikaro gĩkĩ ũromũririkana nĩ tondũ wa gũthondeka handũ hega na hahoreru harĩa andũ aku mũthamaki wa muoyo mayũkaga kwĩitũrũra, nĩ tũrĩkenaga mũno Ngai. Ririkana Kameme Jehova Ngai nĩ tondũ onayo Jehova Ngai tabarĩra ĩrĩa ĩgĩũka nĩ tũkenagio nĩyo, ona arĩa othe makoragwo kuo maririkane marore no meke maũndũ mega no matungatĩre kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesu Kristo. Rĩu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ameni. Thank you. Tũrathiĩ na mbere na gũkwĩra Merry Christmas na Happy New Year 2026 na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wa wendo waku. Njugaga mawoni marĩa maragio thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ti woni wa ti mũrũgamo wa Ngũgĩ wa Karanja MC TV, ũcio nĩ mũrũgamo wa mũheani wa ũhoro na nĩ acirĩmĩire ndeto icio araciaria nĩwe ũciũĩ kũngĩra na nĩwe ũciũhotete gũciaria na njĩra ĩyo, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno, tũkũhoya atĩ Ngai nĩ egũgũteithia na maũndũ maku mothe nĩ mekwagĩra rĩu, kuma rĩu nĩ ũkũhota gũthiĩ na mbere na nĩ gũkwagĩra nĩ tondũ Ngai witũ ena hinya. Amen. Thiĩ na wega, tuone gĩtikagiria tuone hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Thank you. God bless you. See you next time. Asante. Amen. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this. Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further, because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today, because it is possible with Promito. Thank you very much.